no njoke njuge atiriri family ici cia ciana ici ri kuria mamuo maumite ri ane kuria banana mwe ne kuria gacorui na mwa haria kiria aharia Mombatha kwa muthuri witagwo wa Kibi family ndite muno nginyo cindite nginyo muthi ni mandeithagiriria muno ni mandeithiririe muturire ucio hindi no muthuri uyu nake araruta wira uriku muthuri weri wari mundu wa endu gwa kire na gakari na arutanaga driving no riu no gwathirie uguo maisha makirituha muno akihana tukihana tatwatigwo na ciana ici akiura riu we no wagia mwana riu ndagia mwana na ndatukane riu na twana tutu riu na twana tutandatu ni twega na riu na miaka ta 17 18 weni na riu no igua uria ndekaga ni kuhurira andu nguo gutahira andu mai ona nguo ndahuragira kundu rui rwitagwo rwa Gathiri na kurimira andu na taru andu ria ndarimira ri ringi matiari ona ohoti magakurana irio ni ngaheo irio ona ta kanitha wa ACK thibigwa ni undeithitio muno na riu korwo ni ta family iyo ya ku ona madamu mo wa ku Shiruthu kwe mutambo-ini tuteithanitie nao muno koguo riu we kuma hau we wanjirie kurimia riu ni ndanjirie kurimia kuhura nguo kuria rui-ini kuhurira andu nguo gutahira andu mai riu ni maundu mamaira maria ndarutaga ciana ici cie cukuru nĩ twathire cukuru nĩ twambia rĩu gũthoma rĩu ithe nĩ aracirĩra kana hĩndĩ ĩyo nĩguo eherera rĩu responsibility rĩ reke njuge ndakuire ũrĩa ciagĩrĩire ũrĩa mũciari agĩrĩire gũkua rĩu nĩ kuma umire agĩthiĩ rĩu ndakĩrĩra hainĩ ciake na nĩ akĩnyuaga anyua nĩ agũkĩinũka ndegũka rĩmwe na rĩmwe ndagũka na mbara bara kwanja ndauragwo muno he riu no ũkĩgiginyana ndũgwĩciria rĩu kwamba gũcoka kwanyu kana nĩ kũhĩtanire rĩu hakĩrĩra njĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ndonaga aciari akwa magĩstruggle rĩ na finally makĩgĩa handũ rĩ rĩu niĩ ndonaga ta gũgũikara atĩa gũgũikara ũguo ona matiamenyaga moritũ marĩa mũno ndĩragerera tondũ ndageragia kũhithĩrĩra na njokeria atumia itura riu ria Gathiri ngatho tondu ni manyitire muno awana umia wa Kanyi ajakiri ni nyina Mbai wa Charity na atumia akuru hau uguo ta wa Kariuki wa Kiranga mathikagire kameme njuri maraigua ni manyitiriire muno na mutumia ungi wari na mugunda hau witagwo Mrs Mwangi wa kuria Kiambari ni okaga kahe marigu ngedugia andu ni manyitiriire no kirira aitura riu na no wakirutaga wira uria wakirutaga ndirakihurira andu nguo ni muthoni wona ringi maithori makijita ri nona haria ukinyaga ukona muturire waku wakinya muthia hau ni ndonete muturire wakwa ni wakinyire muthia ndionaga ta handu ingithie in fact na ti undu nginya ndirahenania ni ndarehagirwo nginya hiki nyumba undu wiho ni njaragio undu wiho ati ona andu no macokio horo ucio ona korwo ucio ni ndamarekeire tuthikahora mutungatiri tukiri ha turagirikahora ndenda uthio kahora utakura tutirenda kuruga ona hanini na niguo itarenda tutinde hau niguo turathi tuthiete no nginya twambe tuigue moritu maria mageragirwo na moritu maria ogerire korwo kwi mutumia hiuraga andu ta mau ukugarura bao akugite umuthi no kuikia rui riu ndakuikia rui ikio ndirenda utuhe rugano rwaku ta njira atiriri riu tondu ni akionire kairitu gaka ni kanini ri na nekagire kana ri athi na kuma cohini agoka na muhiki kugwa kwanya na kuhura muno ona kaingi ndararaga kwene kwa Wafui kuguo muhiki uyu oka o hwaini ucio kana ni okiikare kana magiuka maria riu na amera makome rimwe njohi katari kindu kiuru muno muthoni ici nyuagwo itari mibango riu gugagikia na no na we gwika atia taru ona rimwe ri hindi ng'ombe yakwa yaciaraga ri yo mwagani na ng'ombe no muhaka ingi na no iri ukayendio gwathire atiriri aciari akwa makindehera gatega
gikigura ng'ombe na makiona ngure itangi toro ni maiguaga tha tondu waigua no korwo riu mutahire wa mai na ni kundu irima-ini wari muritu muno no wi tha cia muciari rimwe ng'ombe ikigia na ruo riu na ni tugugita andu acio neighbor atumia acio andu itura moke maikari tugikarie ciare ni ciare gacau na kwari very early in the morning muthuri uyu ni anyitirwo uria okire kunjira ni muhiki ucio mokaga nake riu atumia makenyita mwaki maugage atiriri kama si ukoragwo hana ate tondu ameria atiriri mukwanjia kuhura mutumia ucio na ni ngunyitwo ndwarwo njera tiganai nake tondu mbara itikigunaga koguo ni gutiri undu itonete and I was very young muno ni ona ndiendaga kwĩita ati ni undu wa maundu mau ma muthuri ni ciana kuhuta na waku ni umwe ndonaga atiriri riu tutire na mwihoko riu ri Ngai riu ciana ici ikurarira ndi muoyo kabanguite ukanywa thumu ndanyuire ndawa ona rimwe netuo ndatumire gatawa kambia no nona matikumenya moherwo wega tondu gukira na mbia ri nimekuona nie ngithina thiini na nginyua ndawa iyo ndiakuire ndokira ngikora ndiri oho ngirigwo atiri kandu makuaga atia urathekania no maithori marauma hau mangai na no ukiuga atiriri waigĩrĩire ũgĩũkĩra ndakorire ndokĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ akatanyuĩtere agĩrĩire rĩu ningĩ nĩ thiĩ na mbere na mathĩna maya ngwĩciria nĩ ũrĩa kiugo kiugaga nĩ mũkarĩa indo ciĩ thumu na itikamũnina. Ngai nĩ endaga rĩrĩ ngatuĩka twathire rĩmwe na aini ya Austin Mũturi na nĩ njũĩ nĩ maraigua kwari uhiki wa muthuri uria wahunjirie onoke kwa Wareco mbigua ACK atumia angi manyona makenjia kurira Mũturi makimuria niki niguo mamuririe ni mwino ngari kuria rutitwo ni Ngai umuonaga ke tuthi kahora ni tuguthikinya riu haria Ngai agukinyitie riu waga wokira riu ugikithie na mbere na muturire ningi ukirituha muno gituma twana ndawa ningi riu ri ugikorwo ngenyue ngi arafu riu ndeciritie njoe mukanda riu ndiite tondu ndonaga atiriri ni muturire wakwa ni wathukire riu ici ni ciana ni turaga irio riu mekwaga ndi muoyo riu ni muthuri ni atutiganĩirie ndi wa uriu ndi wake yani uria mundu akinya ukarigwo wi wake riu tanjira atiriri warithiaga buri mundu ni okire ni endirie ni akuhurire mundu ni ahurire okaga na muhiki magakoma kugugakia ni ngakoma na twana yes riu ri muturire riu gwacokire gugithia ati ni ukuma riu ni ndonaga ta kawaida ndonaga atiriri anga ni ta kawaida ndui na ndiui na ndiraerewa riu ona inde no tuka kwirwo ni anyitwo no igwa ndoka kwirwo no ni guthi kukimuhangira anyitwo niki ndo maundu mau ma bara tondu igwa akiri maundu mau ma kuruta andu ngari tanjira atiriri ni gwakinyire handu riu twitwe riu ni ukiuma ku kana waikarire ku wahikire miaka igana riu ri ni ona ndiona ta kuhika nyona atari utungata ndari tondu na makiugaga wega ni ndi muriti wa wira ona matakiumire mokite gwitu muthoni aciari akwa na andu aitu matikire oni matirakimenya ati mugaga wi wa wira ni nginya andu a muci ucio ona moka kunjeria ri gutiari aciari a muthuri uyu mari kuo makauga wi wa wira ona matimire mathiite gwitu yani ni ndagereire muturire muri ucio niguo nderenda tuigue na no turathie wega na andu mayukagie ciana cia thimicii na magacienda na nire tondu ndui rucio rwa mwana ucio rukahana ati tanjira atiriri to no tuguthi tuthiete na tuthiete wega muno
ate we wa wira amenya uria ndiraririkana noguo ndaigua ngoro ikihite tigana na ngoro kuhehenjeka nikio wi haha ta njira atiriri riu wena kwana twirana ni guthekerera ni ndiraigua tha no ni ndirira tondu ndirarora macio wikirite nguo njega ina pulse nena midira njega nena weave njega ya human hair riu nie na kou nie ndigui nie ndirakuona uria Ngai agwikira urona taka comedy ndirona nie reke thikiriri comedy nie ndirira riu reke tuthie wega riu kuma hau ni ukudi riu wina ciana cigana ciaku riu ni gucoka ugio mwana ungio kou ndageire ndaimire kou na ciana 2 umire after miaka igana miaka 8 uguo ya thina na ruo runene no waumire niki no mengenagira Ngai tondu nikuo ndahonokeire itura-ini riu ni ndahonoko itura riri na ndagĩũkio mũno nĩ kanitha wa PCA Banana na kanitha ũyũ mona talent yakwa ya kũina rĩu nĩ wanjia kũina kuona ũgĩtahaga maĩ ũgĩthambagia nguo cia andũ kũrĩa rũĩ-inĩ ũgĩkaga atĩa ona gwakoragwo ndingĩina mau nĩ maheni nĩ njĩra cia mbũrũrũ maũndũ maingĩ na maritũ mũno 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 ona fellowship gũkũ andũ manathi toria Hosea Macharia tondũ nĩ mũini megũkwĩra ũrĩa kwahana rĩu nĩ wahonoka nĩ ndahonoka nĩ wanjia kũina kũu thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo rĩ kwĩ bamĩrĩ yagũrĩte nĩ bamĩrĩ nene no kwĩ andũ magũrĩte mũgũnda metaga bamĩrĩ ya ngemi acio nĩo matũhunjagĩria mũno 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 ũkĩhonoka ngĩhonoka rĩu ndahonoka ngĩanjia gũthiĩ PCA ndanjia gũthiĩ PCA rĩ nĩo monire kĩheo gĩakwa no gũkũ kũrĩ ona thĩna bado kanitha muciĩ ũyũ ona ũguo rĩu ndahonoka rĩu thĩna nĩguo waneneha makĩria rĩu nĩ kũkwega rĩu nĩ gwathũka mũno nĩkĩ ona hĩndĩ ĩyo ndĩ mũhonoku rĩ nĩekũnjoya agoke mũrĩbi akanjĩra niĩ maũndũ mau ũraria gũkũ ti ma gũkũ ma Ngai akandwara karabu getagwo Sakawa nĩ kũhonoka heo na nĩ egũkũhũra ũcio etigĩrĩtwo ta kĩrĩa tareke ngaka rĩu mũrata wake wĩtagwo Kĩbũnyi wake wanja wangeithia amba ũtige hanini angeithia ihenya rĩrĩa tũgũtimũrana kũu ndarire ningĩ kwene ta njĩra atĩrĩrĩ nĩigua nĩ wahonoka rĩu nĩ hĩndĩ gwathũka biũ akũgĩra okire akiuga ategũtwara karabu getagwo okire akiuga atĩrĩrĩ atĩ kũhonoka kwao nacio honokire ũmombanaga aya umuthi ukunywa njohi ugitwara Sakawa na ni ndiretwo muciĩ ũtarĩ baba ndanyuaga ugitwara Sakawa ugitiga ciana ugikunũrũrwo rĩu rĩ etigwo rĩu niĩ ndikũnyua no rĩu nĩ ndacaria gacĩra ga kũgũra ndagucia mũrata ndamwe rĩu rĩ ciana ciĩika niĩ maũndũ mandiehotana namo reke tũkwara mũndũ ũcio ona mwendũgũ rĩu ningĩ nĩ mbara nona mũtũrĩre ta wa Sarakasi mũtũrĩre mũritũ mũno mũno rĩu ũhoro ũcio wohonokio ningĩ warĩ mũritũ mũno mũno tondũ ndũnaiyũkio ona mũciĩ-inĩ ona ndahoya ũhoro ũcio ũkarehe thĩna ngerwo nĩ hoyaga mũno ngerwo nĩ ndagereire moritũ maingĩ mũno mũthoni fellowship ndiĩka na andũ gũthiĩ rĩu gũthiaga ndathiaga kĩbarũa andũ a mwena ũyũ wa mũthuri nĩ ndĩrenda kũria meko hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maya nginya wahonoka nĩ ũrahũrwo nĩ kũhonoka nĩ ũrahoya mũno ũtirĩ mũndũ ũra come through tondũ neighbors nĩ marakũiyũkio na kanitha ĩgakũiyũkia neighbors no mokaga na mũthuri wa rĩu ndiĩ kũrĩa nĩ one family family nene andũ acio angĩ nĩ maembracĩte no mũciĩ ũcio kabanjarie ma nĩ ndiaiyũkĩtie kũwahikĩte ndiaiyũkĩtie nĩkĩo maugaga wĩ mũndũ wa wĩra no mũthuri taithio ũmwe na mũthee wĩtagwo ithe wa Nyambura na ĩmwe ona ũmũthĩ tondũ nĩ abuataga na nĩ andũ ũguo rĩ reke njuge family the other family the larger family ona ũmũthĩ nĩ maiyũkĩtie mũno nĩ ndĩrenda kũria wakinyire ũgĩtua itua rĩa kuma ona nĩ maragĩria mũciĩ ũcio makauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ mũnyitei wega tondũ othe mangĩũka kũrera ciana mũndũ ũyũ ena rũciũ rwake rĩu rĩ wakinyire atĩa ũgĩtua itua rĩa kuma kũu rĩu ona ti nĩ ngũtua aca niĩ rĩ hagĩũka mũtumia
mutumia ucio aikaraga na hau ha cucu wa Gacuri Francis Gacuri no itura ri kwa wa papa akinjira atiriri riu ri nie ngoragwo ndutaga wira kwa migunda na ndiũ kana mumenyete mugunda wanyu ni urathie guku ri guku ndi ngimuria fiu ni mundu ucio ri nionetwo mundu ucio nionetwo na andu fulani no riu ri ni kuroka andu no aratwira atiriri arenda kuiga cukuru wa driving riu muthe uyu riu nona ndungitindanira arabu nona ni ndirake ni ona in fact ri ndaikaraga ta mundu wa wira tondu nona ndirayukio ta mutumia ndaikaraga ta riri mureri wa ciana ici na ciana ici ni tuiguithanagia nacio wega muno finally ri gutigu karuto gake tutururwo ku ona ndakorwo ndaka nyumba kiama kingi twarutaga na atumia acio ndaguraga o ndaikara ngagura mabati ugeka kanyumba ka mabati ngeka kanyumba kega muno riu ithona tuguka turutururwo na ciana atari kuo nyendirie mugunda ni guku ti kwanyu guku ni riu arabu riu nona ndie na mundu wa kuririra riu ri ni riu ngira ciana tugigithi gwitu ciothe ni magacoke riu macoke tondu no maiguithirie tondu ciana ici ri riu ni cio igwitu ndia kwira ni ciana tunyitanite uguo na tariu kamwe karari na ni magire family kamwe kana gake ni karakuite ni ndarumegamirire maundu mau tondu ciana icio distuani ciakwa na ni manyendete koguo kio ciana mugicoka riu kwanyu no riu magicokire magitaririo to ni ndingihotire kumera tiakwa magigicoka riu we ugicoka riu kwanyu ni ngicoka maundu mario no ria wonaga ati gukiaria undu ugiuke utheri-ini utige kuona uraigua nake finally ona matiakingirire riu gwaikarire uguo riu njikarite niguo tucoka tuhecemania nake Nairobi agakihahithia twina Nancy Kiari uria muini tanjira atiriri riu we ciana nicio ciagirirwo we ndwagirirwo icio na tikugirwo ndu riu nimegutwarwo ni my brother akiri twana tugi makirwo riu twana twatuhitwo ikara na baba wao na twatwiritu nao niwe twana na mamu wao na riu aya angiri ni moirwo ni riu ni cucu wao aya ndakwira Mombasa riu ni ndakoragwo na boys igiri bugweri nicio ciacokirio wogitigirwo riu ni tuturite nao wogitigirwo riu diodotas kuba yari no ruma mathie aya mwene mathiete cucu wao ririo ndire kwina yundu itari njega ri nyoete amwe no teithio ri aya guku Mombasa ri kwa muthuri ucio witagwo Akifi muthuri ndite muno ri neo moire twana tu ko ciana ikigayanio wogitigwo na twana twiri ndatigwo no ria wa mbere bugu ria wa mbere na bugu uyu ungi tuhitu turu twacokio guithe we watigirwo tuiritu twaku twiri riu wacoka mucio kwanjie ku tondu wacoka kwa nyumba ndiaririe muthoni tondu kundu ngirigwo ukwambia ha ni ndaturandiraga tondu ronaga riu mane maica maria ndaturaga hoyaga ndikenda airetu aria ndonaga gwitu ringi ni magia ciana manjia gutua macani riu ni mandarigagwo ni atia ndarigagwo ngurora naku ukorwo riu ni aria sister maugite ni mekuni support undu ucio ni wuriire no Ngai ni mwega tondu ni ndambirie riu ni muturire ungi mweru aciari akwa makinjira atiriri ona matiendire kumenya makiuga riu makinjira ndukamake riu we ni witu na ciana ici ni citu ona my dad akirihira tuhitu driving na bia ciake tondu ni ciana ona o mendete to tukianjia riu guthi na muturire na mbere ngianjia muturire ni ndainaga ndiakĩambĩtie kuina kuria aciari makeni support ngiina riu ngikindĩrĩka wĩini-inĩ ya mbere no igua nda supportetwo nĩo na kanitha wa PCA Banana
riu ndaingira industry no ya music ri riu ngiona muturire ni wacenjia ukambia guthi kuinaga yes ngianjia riu na ngitikirika ndambia kuina ni ndetikirikire na banano iyo nikuo gupromote muno go kanitha wa Bishop Margaret Wangari kanitha iria ciothe cie ku nginya Restoration IPC ICK tukenjia nginya githomo na mutumia Reverend John Ndungu wetagwo Susan the Rate akenjia kuhunjia in fact endo ria mapromotire muno no banana iyo koguo Ngai he undu endaga na banana yes na andu matatu make promote muno na ngithi uguo menyekete yes ruri twirivaro ru ndathie ndamenyeka ndire tu maundu no korona tuhuthu ndirona ki tufiatuni na ciari nao no marani support yes riu turi o guku rivarori ri ni tukahuragirwo thimu guku Kameme ngera gwatiriri njoke voice nje kuru ndi mugambo mwega na riu ni ndari ngarigwo rumu na ndamenete ndinarikana kuria muthoni ni mugambo ndi muni ndauremete muno ndaumenete otorete warite na mugambo ucio ndurite njariti uguo tondu rero uraria ta muthuri ciana ri kagi atia ithuri ni madara kara Lure ndagerega kore what lure luni ndacoka ndoka nderwo mugambo ndambanderwo studio ni Sege wa Strong Point Digital akoragwo US akanjira no ngari ugina no mugambo ucio aragia naguo ndona ngai he unginyinaga naguo no uraria ni uguo mwira nyini atia ucio mugambo ni mwega muno ngeje kunyitwo ni muoyo haya kumbe mugambo ni mwega riu ri Kameme gugituka ni marenda andu aku voice na ndio weni wakwa no hamba wa yukio muno ni PM Squared no waguire nyimbo ni atuseragira River Road na Ngai arathime mutumia ucio yes na kenda nyimbo ciakwa muno akanja ni mugambo mwega muno riu ri tukianjia gwitwo guku na Lilian a John Kamita voice indo amenya ge voice classified hario kanyamu hario kindu haya ekenja kurigo kaundu urathia ake thauti giki ndereciria tikiega gikiega ngaigago ngeuria haya ona ndoka ndakora Jeff Njoroge you have a very nice voice ngarigo how now ngoro ndakendeke umiriria ndoko kuri andu maigua wi mwega riu na nda voice kanyamuri ngaigua andu ni marakera ni kaundu kariku waritie Kameme uhoro ucio riu tugikwa tugikinyitana na presentation na ni matu supportire muno muno na niguo riu tukinyitana nginya na Gathoni wa Mucomba onake ni ugo uhoro wa mugambo na ni the content uguo maundu ta mau riu nona riu uhoro uyu ugithie ugicenjagia riu ni ma event mao ndiatiraga no mwaka ndire microphone na ngakeinia muno na ngakena ndacika we ngagikena mundu toka hora twathie no ndirahunjia no kweyo kuhunjia guku githi uguo tuthiete uguo riu ngajia getagwo micemanio ko ni taria mara Kameme no iturite heanite irio ndeciarehagwo nginya haria Jivaji riria andu aitu mahuta andu meragwo marehe irio ni gukora ni njetirwo njarie ringi hana ta nguhana ta ngituika MC wa kagongona riu niguo ndagethire ngithi uguo niguo gajeru Gathoni ni twanyitana Gathoni wa Mucomba ni twanyitana muno na PM Squared na riu matirandiga kundu magutire kurundira tigoro nako ringi niguo Gathoni athire radio akijira atirira no ngarire gwenda uhunjagie kuna no uhunjie na ndirikanaga riria nginya kaga show Inoro ni ahuragira ndahuragirwo thimu hoithie show-ini iyo nigikiona na ndo no horo wa kuhoithia ri tondu ndaiguire ni gwenda Ngai muno Muthoni tondu
nä ndonaga ndahonoka kå rä a nä ndakuona kaå gatarä kega ukiuga wendo gå backslide ngwä å mia biå na rä u ningä ndanjia kå ina gå gä tuä ka ndoko nä ngå ko cangi gå cangiri nä ndendaga gå prove å ndå å cio tiguo na rä u ningä nä ndona å rä a Ngai arandwara rä rä ndaigua kå mwenda makĩria ndanjia kuona rä rä gå theri some light at the end of the tunnel ke mungu-ini tiguo ndakiona atiriri riu ringi ni kuhunjia radio-ini naiya kwagira na ndenagwo weri no wike nginya show radio-ini kaguo ni ngona uri ngika na rĩo gũtirĩ guthoma matangatho arabu riu nona ndiriona ka history ka riri gagathina hau andu ajigua na gathomo andu ajigua radio-ini ri na riu ri ndakinyire form 4 andu ajigua radio-ini ri ai wega nä andå anene rä u å horo å cio å kahängäca må no gäanjia kå hunjia rä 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 ngä rä nä tugo twakä aria njingä re å horo wa gå thoma kanjä rä u gwä ka journalism na rä u ndikä må rigä rä re Ngai andeithia ndaingä ria ndathoma ndekora rä u å horo nä hinyirie nä nduä kire presenter tuä ka presenter kå rä u tondå tå gå tigä te å kä hoya tå meme-inä tuothe rä u nä ndatuä ka presenter Bahasha FM Bahasha FM yes na kå ndakora rarä mandå athoma news yes rarä mandå rä u ndagä tuä ka må tangathi biå ndathi å guo nginya ndatuä ka producer ndeka å horo wa production ndamenya å rä å ngä produce big shows ndeka yes ndekora rä u ndä presenter full time na producer yes ndathi å guo ndakora nginya thukuru ndirathoma wake rä u mbarä må rutwo kå twathie na by the way rä u twacoka Bahasha rä yathira ndakuo ndathamio ndatwarwo ngätagwo countryside å rä o må tangathi wa show iria ngå drive yes gå tirä show itekire ona mid morning rä u twathiä å guo tiguo tå thi tå gwä korana nawe na Mwaura wa Wanjikå yes Njogu wa Cira Mzima kå radio imire hit after hit yes tondu ndungikorwo guku tari hit niguo riu ona ndakora ni tweka show nawe wanduta nginya rege ndona ni kuri mundu to Black Uhuru Gregory Isaac nimo show na yari top by the way riu na no ndiraina riu ndagithii uguo nyambatirite ndagituika producer ndekora ndi thiini wa guku Kameme ki produce muiguithania yes na riu umuthi ungi producer Njanjo ya muturire na ithuĩ tũgĩũka kũina rege nawe we ũgereire maũndũ na kũrĩa tũtiramenya nĩ atĩa mwaki munene no njĩria andũ atĩrĩrĩ ndũkanamake nĩ kĩrĩa gĩthiru you can recover tondũ na ta rĩu no mũthiri no thomaga no ndĩreka kĩrĩa counseling and psychology kũrĩa NPBC no ũrathoma tondũ pro graduate na nĩ ũgoka ndekire theology rĩu na no ngũthiĩ na mbere na maũndũ mau koguo mũndũ ndagaikare harĩa agwĩrĩire nĩokĩre na a move on na Manyarĩ nĩ aroigĩte tũkĩre tumĩre na gũkũ njĩra nĩkuo gũkora irathimo akĩrĩ guo tumĩre na tũtige gũikara oro hau rĩu naguo thirikari ya Jubilee ndiakĩmĩrutĩra wĩra biũ piũ ndarutire wĩra ũgĩtuĩka nominated MCA na macinani andũ nĩ aira manyonaga mũno kuma hau ngĩorotwo na nĩ ũyũ nominated MCA na ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya finance ndĩ thĩinĩ wa ICT ũyũ thĩinĩ wa trade nĩ ithuĩ tũraka mathoko Kiambu County ndĩ thĩinĩ wa powers and privileges ya mĩtugo rĩu nĩwona niĩ na rĩu niĩ nĩ andũ marahe gĩtĩ kĩa women rep Kiambu tarora ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa arenda kwĩgocithia na no ndĩraina tondũ nĩ tũrĩga kũina korabo na Alexander Njonde na njokerie aini acio ngatho acio ndakũrire Reverend John Ndung'u Amĩrĩ Gĩthĩnji Sarah Kay Ben Gĩthaĩ aini acio ndakũrire Pastor Reverend John Ndung'u wa mathĩna ake Mando wake inyuĩ matũhũragĩra ngita
aini acio nĩ maembraceaga andũ Nancy Kiari Amiri wa Gecia Mama Julia Aheze Ndung'u Asami Nene acio aini ni agoro. Thank you muno tondu ni matumire ngena ndĩĩtĩkie na ngi move on. Utari kameme as a producer especially on Saturdays tondu mukiruta wira throughout ukoragwo county wita MCA ngoragwo county data MCA na riu wi mashinani ugetha kura cia women rep. Wow. Na ground is very positive tondu marauga ni monete wira uria ndutaga tondu beside Njanjo wa Muthoni taru no ngirora andu aria maratumirira kuma diaspora na gaf mengi muno na ucio ni undu umwe ndirenda guthi kwaririria andu aitu marwarira mabururi mau ni acokio Kenya tondu ndingirugama hanjuge matigathie tondu gutire mawira kwina mathina no tungieterera marware nginya makue niki aingi ni marwarire tariu ona aria marwarire ku ni ingi muno excuse me sorry aingi aria marwarire ku na aria turehete makuite na ni effort ciakwa ni no nyende ngie na mugambo thiini wa parliament ni nyumba ya guthondeka mawatho no nyende thie ndware watho kuma hau ni uhoro wa health taru nyambe guhe ngeithi kuma kuria Ngeca ni kuri na shabiki turahurukirie witagwo Bibi Ann no ambere tutambure mashabiki maitu mothe kuria mari ni andu agoro na by the way rio na kigamba nyona ni security yaku mutumia wake ri nduka yao ri ya baba gwetwo gwa Kagombe nio matukombagira mutu. Wow. Mashabiki mani mararutire wira munene muno tondu biru ya nira ri 1.5M na tumiriria mamu ao tondu anera kwire na kana gake Emmanuel kurari na kiha muno na mashabiki nio manyitanire mobilizeana turahota gukiria that bill na tukimuhurukia na ni magikenete ni kameme muno. Very good. No nyitira utoro no gugwita muthenya ungiri wa Thursday utore mibango ire urenda gubangira Kiambu County umuthi ndirenda gukorwo wi njorua na ni twanyita wakururira wagwatiga gutinda hari Alex waja ni bicurire ndona kari ukarugano nona tufise twake twa TBT ajira kaugereire ta mari argereire. Koguo ni watumiriria na twamenya umetoka mbali na umekuja mbali tajira terere mase tondu twakirio nawe na ni nguonete na we ndwari na mathina amba ugio no wawariaga tumicamo ucokageria no ndakigayana ni twakigayanaga we ndungiuga ni hari handu wa sunwo nirio no ni twagayanaga kinya ndoka na kiria. By the way we mundu mwega muno ungihitirio Ngai watha ungihitirio no ninge ni uri kuohera kwa na ihenya tondu we ndi wakendete gwitutharia na Kecia no inye ni mwajambagia no ndake muhaire ni gugwitigira na wewe utigana na uyu ati ni ahuthagira tumithogoto na ninge mutharia no mutigokiurio no ria wakuririe no wakuhenirie no riu na mwari na shujega muno mwakaga shujega muno yari top thank you ni na Kecia na mwet ni cia ni na Kecia kadingirira to muhana atia muhana Chadra Pete mwana Chadra Pete ndenda uhinge na gutwira atiriri maundu maria ogereire no cio wa guthikiriria na atwika motivated kiugo gia kuhinga masi na ndona tambura ndu riu ni matu na ngitambura na reto ikoragwo na county assembly ya Kiambu ndona Metune na of course ni ngiri na team Nungash kana tiguo wina ZP mwari wa Mungai Ironire ndi wa Karwere Ambitious Kigamba wewe mutangaji Sotas Jomwa Trench Coat Kairit Kawagi Kirima Thugono Iciro wa Thukuru Sembo acio Metune acio na hakimu ri wa Gathirwa Katoliko kabisa higa na gutwira ati na Mayor Elizabeth London na tuthikiriria turathikiririo nginya ruraya ni Ngai oni we haria ndwindi na kwa maundu maingi nginya rimwe ndina nguo ng'ong'o kurite haria kare maiguru cikigwa ngigaragara nacio nginya ruwi au ndewagie kai umenete kai umama kuraura
ni wagaragara na tole mathina maingi muno na rimwe ndi muritu ngatengerio ni thenge Kata hoya guguro guo nitura ri mundu erago ate waciaro endo ne andu na mahiu kayo teretwo guo waciaro no thi mayo ciarirwo para ni utwirite tharaini no na megatura gaka maundu mekumirira ndehugura magona yukite kai nae na hiana uguo ndonete riu gikuo na tundie kwirira itura riu ni gutura muoyo na maundu mothe ni ndamareke no amarekeire pio ona mundu ucio no amarekeire muno muoyo no cokire kuhika ndonire mundu Ngai ne njiguire tha na aciaria kwa makiria kanyamu Ngai ni okaga Koragitheka Ngai ngoretwo riu na gikeno kia kihiko haleluya amen nderiragiria muno na gutire mundu tangenda gukona mundu wake na mundu akanatheke mundu kana mwite maritwa gutire tangenda gukona muthuri wake na mutumia wake ona ciana uria ukiria wina kio no cio ngidai ndukana muthekerere na ni heto family njega iniwe embrace mawira mandutaga na no gucokerie ngatho team Sanjamuka mwina kihenjo na supportaga cu itu muno asante ni mututhomithagithiria ni mututeithagiriria ciana iria turathomithia gwenda kwariria ucio ndirona andu ingi manyandikiire ati ungi maranjuria riu ni ngari wina manonyu me hau nginya hau kinyite ni kwenda gukwira atiriri kiugo kia Ngai gituraga mwisho waku nikio kiambiriria giaku mwisho waku nikio kiambiriria giaku uguo Ngai ndarikitie nawe giki ni kiambiriria giaku giki ni kiambiriria kia muturire waku utige go focus na mathina macio muno weterere Ngai nawe urona mundu wina thina itikira kumunyitirira tondu ni tiga ndanyitirirwo ni atumia acio itura riu ningia kwite ngoro muthoni tiga ndanyitirirwo ni atangathia kamemea wangu njiria wanjiku wake atangathia acio matunyitiriire na Ngai amarathime uguo na tugu munyitagirira andu ni no njugire Ngai amarathime na ni ndakena muno ni kanya gaka ni kuona mweke thiini wa cwino ya Sanjamuka we love the show. Thank you. I'm one of the fans. Oh, thank you. Na noga nukunjeta ringi nigugwita ringi niguo mingi ukanjeta ringi ndi women rep nigetha ngagwita we women rep wa Kiambu County. Yes. Wow. Congratulations and all the best. Imagine the women rep. Wow. Wako wariri wa president. Oh yes. Akiri wa Kiambu. Ona nigi kara Kiambu. Hai ngithogoro ngikageria kura haria Kist ni koguo eno ni yakwa bas na Mwangi ni ya Gatundu. Asante sana. Thank you. All right, ndugathito ndirenda tuine rwimbo ru tukihinga ndarikia kuriha biru thaa thita itigarite ndagika 4 ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory School. Lizzy Wanyoike Preparatory School ni cukuru wihandite wega muthingi-ini wa Gikristiano. Cukuru uyu wambiriirio uri na kioneki gia kuhe arutwo muthingi murumu wa githomo na makiria strong positive values. Twitikitie ati a child must be taught how to think, not what to think. Philosophy ino itu ni ikiritwo hinya ni githomo gia CBC tondu focus ya CBC ni kuri mwana as an individual uringithanitie na githomo kia 844 kiria gikiriire muno school performance. Guko Lizzy Wanyoike Preparatory School admission ni irathie na mbere kumagia play group o nginyagia class 7. Tucerere along Thika Super Highway off Kigajo Road behind NIBS Technical College. Kana tuhurire thimo 011-322-0864. Lizzy Wanyoike Preparatory School, devoted to excellence. Thank you. Shiroshega nimekuona, asante sana. Unaweza tatua 33 kwetokera business number 150 na wana wetu wa account ogekera namba cia kwithano cia munyoko kanyitithane na kememe kuma ogekera o kuma ciringi 10 peke yake. Go TV Lite marakwira no download my Go TV app koroge kenerera mwago wa channels nyingi muno thini wa Go TV Lite no mori ukariyo 199 shillings only renda gutuka na 3000 Kenya shillings nyodo wa ukugwira Safaricom M-Pesa 15 years old Niderona 07011 namba yako ikarigana 928. Congratulations.
0725 namba yako ĩkarigĩa na 78 0792 namba yako ĩkarigĩa na 83. Congratulations. Thavuni nĩ tugire nĩ wa Toast White. Rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ na nĩ ũrenda kũhũra nguo ciaku igacoke na igacoke makĩria, hũthĩra thavuni wa Toast White na maũndũ maku magoka sawa sawa. Nema wegai, nema wegai, nema wegai, wegai otagwo. Hallelujah. Hey Jehovah. Wetagwo Jehovah Rafa. Wetagwo Jehovah Rafa. Wetagwo Jehovah Rafa. Gai Mohanania Nema Wegotire tawe Nema Wegai Wekihoti Nema Wegai Wegayota Otago. Wow, haya Any tunarikana kũra andũ arĩa maima live. Thank you so much. Live on Facebook. Live on Facebook. Jeri wa gathuri we Dubai. Team Gaf. Hallelujah. Rima zakata rodoyana. Heli mayandererere. Hallelujah. Emi vava nema. Wegotire tawe. Nema wegai. Hallelujah. Wegai. Wegai hota hota wenurina. Tumere. Duine. Tumere. No wedete. Esta mugone amenya gore wedete nyabasi yake. Na Sarah Kay. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gĩthomo no kĩo invest